Okay? Na tumesema hata kama umeregister as a voter. Simalizia hapa unajua kadi sio inaangalia hapo ukienda kwa police station. Kitu unaangalia ni kama uko kwa mtandao. So unaangalianga aje kama uko registered. Unaenda IBC website unaweka ID namba yako. Baada ya kuweka ID namba yako, unaweka your date of birth. Hapo details zinatoka jina yako ni nani. Umetoka kaunti gani? Police station yako ni nani? Leo ni mwendo wa aste pole pole vijana. Tunaelekea pale ili tuweze kuwa na one-on-one conversation. Na tuendelee kueneza injili pale mtandaoni. Tunasema vijana tuko kadi. Tuko kadi. Vijana tuko kadi. Vijana tuko kadi. Tuko kadi. Vijana tuko kadi. Wazi wazi wazi. Tumesema leo ni ingine mwachache. Ikibidi tusimame pale hivyo. Lazima itakuwa hivyo. One time, atenda one time. One time, every leader must know. One time, power comes and goes. One time, I do it what Gen Z. One time, where wake a song go. One time, same old way. One time, where we buwaji. One time, getting away easy. One time. One town, people rising up now. One town, can't ignore our voices. One town, justice must prevail now. One town, one town. One town, one town. Harambe, tunapiga kelele. One town. Tumechoka sasa, we are tired now. One time, ande asiende, tunasema leo. One time, uya, umoja, our opportunity. One time, one time, one time. One time, one time. One time, one time, one time. Yini vijana wangu wa Gen Z. Yini ndio tegemeo la Kenya. Na yini ndio mtaokoa Kenya. Yini ndio mtasaidia wa Kenya kufukuza kasaba ile nyumbani. One time. One time. Asante, asante, asante. Basi tumesema tumefika hapa siku ya leo. Ndio kufika na kudonjo. Ndio kufika na kudonjo. Ndio kufika na kudonjo. Jioni watoto wameamua kurejista kama voters. Ndio kufika na kudonjo. Asante, asante, asante. Kidogo, kidogo. Tunasema na kufika na kudonjo. Manake leo tumeamua ni siku ya kazi, siku ya kurejista kama voter. Asante, ni tumsikize. Awaekele Serigiji. Karibu, karibu Kanziwan. Adwako muriaga. Adwako. Murio kuo kanatina. No murageria. No muravukuma. No muragira twana.
ona ithuĩ mũno ngũkĩta Karatina na ici cia Gen Z manjĩtĩte nĩ moiguĩte nĩguo tũgũkĩta kũrugũria ciana ici citũ cioe kura itũteithie kũingata mũndũ ũyũ tondũ tũtarĩ na ciana ici citũ gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ. Koguo ngũmũria mĩciĩ yanyu, tũcũcũ, ciana, tũcũkũrũ, mũhakikishe mũndũ wothe wĩ mũciĩ nĩoya kĩ? Nĩoya kura, na nĩtwanjĩrĩria mũbango ũcio nyuma na anake makĩria ya 500 aya Gen Z ndatiga makĩoya kura. Neo nĩo injiri tũrahunjia Kenya ng'ima. Ciana ici cia Gen Z nĩ milioni 6. Ciana cia Gen Z milioni 6 na kura itũ ya kĩrĩma milioni 7. Milioni 16 mũndũ nĩainũka. Nĩguo koguo andũ aitũ mũtikamake nĩ kwega. Mũndũ ũcio ndĩmũtindĩkĩte ararĩ na tambia nyitĩtwo nĩ mũtego. Ndĩmũtindĩke thiĩ na mbere kũmũtindĩka. Ndĩmũtindĩke rĩu wĩra wake no irumi atũraga ngari igũrũ. Mũtwe wake nĩ wahĩtanire tondũ nĩ aramenya nĩ akũinũka. Na inyuĩ andũ a Mathĩra tondũ nĩ ndĩmũĩ mũgokĩra tene. Nĩguo nĩ mũgokĩra tene tene biũ. Tũinũkie mũimwo nĩ irĩ ũyũ nĩ atũtangire mũno na tũkũnia twake. Tũracambia ngoma nginya rĩrĩa tũgakua na andũ arĩa mamumaga kĩ? Arĩa mamumaga thutha. Nĩguo andũ aitũ. Koguo niĩ nĩndakena ndĩ mũciĩ ndĩ area. Koguo ndĩkĩrĩo gũkũ mũthĩ rũcio Juma Kiumia tondũ mũciĩ nĩ mũciĩ. Katiguo ithe matiaugire njoke mũciĩ. Yagĩcoka mũciĩ kũrĩa mandũmire. Katiguo rĩu mũtindĩke biũ. Moe kura, ciana cioe kura, tũcũcũ tuoe kura, tũcũkũrũ tuoe kura. Mũndũ ũyũ agamenya kĩrĩma nũ. Ya mamu magadhuda wakwenda kabisa. Harambe harambe. Nimeanzisha operation inaitwa Fagia. Mumeisikia? Nikisema harambe mnasema Fagia. Harambe. Wasaliti wote UDA Wilubaro wa Mombi wa Matinga Mokami Tokonia Kudagotome waende wasiende. Andũ a Mathĩra inyuĩ andũ a mũciĩ andũ aya matiũĩ andũ a Mathĩra. Niĩ nĩ ndĩmũĩ na nĩkĩo itathakaga na inyuĩ. Nĩ ndĩramenya mũrerwo makeni ũguo. Mũroria mũthenya nĩ ũrĩkũ mũkĩre tene. Arĩa othe matũconorete magatwĩkithia gĩconoko Mathĩra na Nyĩrĩ mathiĩ mũciĩ. Nĩguo nĩ mũgwĩka ũguo. Kĩama kĩanyu nĩ kĩrĩkũ? Kĩama kĩanyu nĩ kĩrĩkũ? Niĩ nĩ ndakena mũno ndirĩ na ũndũ ũngĩ no kũmũgeithia na kũmwĩra nĩ ndĩmwendete, nĩ ndĩmũririkanaga, nĩ ndĩmwĩciragia wega na mũtikamake. Ndĩrathire gũcaria thirikari na ngĩũka gũkũ ngoka na bendera cigana? Nĩ mwanyita icio nĩ kuuga atĩa? Nĩ mwanyita? Inyuĩ mũnyitĩrĩre mũciĩ na mahoya. Wĩra ũrĩa ndamũtigĩra nĩ watũkũnia na kunda ngũtũme na ndia rũrĩrĩ akunyanĩria rũrĩrĩ arĩa mendetie bũrũri witũ mbeca makendia nyũmba itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi tũgaconoka. Andũ acio othe mũbange maũndũ mao mũkamainũkia. Nĩtwarĩkanĩra ũguo? Nĩtwarĩkanĩra ũguo? Atĩ ũũ ũrĩkũ? Ũyũ amũgeithie. Haya. Harambe harambe. Nĩtwakena nĩ kuona gĩtungati gitũ 001 na ũmũthĩ twenda kũmũhoya rũtha gũkũ tigana nakuo thiĩ national government na kũrĩa national gũkũ mũciĩ twĩ safe tonight tropical ithuĩ twenda wa gĩtĩ kĩa president
2027 na wagete keu ithioko turauga 100% kura nĩ cia DCP na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ thĩtiguo kĩama kĩngĩ gũkatigitwo thĩtiguo ithuothe twĩ DCP harambe ũcio njĩtagwo gĩthĩnji tropical nĩngũka twaranĩrie na inyuĩ thengio. Aya nake mwanake ũyũ onake arenda gĩtĩ kĩa mbunge na kĩamũgeithie. Karatina oye! Harambe! Harambe! Leo tumeanzisha na His Excellency. Hiyo mfumo inaitwa tuko nini? Ati tuko nini? Ati tuko nini? Nyinyi muko kadi. Mimi nimeambia His Excellency aniachie hii gakonia ya hapa ni dilu nayo. Ndega. Ndekainokie kadi gakainokie. Aende asiende. Harambe! Asanti. Aya niko na huyu Aya twinake mwanake ũyũ arenda gĩtĩ kĩa gavana wa Nyĩrĩ. Harambe! Andũ a Mathĩra mũrĩega. Tunasema tuko kadi twĩharĩrie tũinũkie tũkonia ũrĩa mũtongoria witũ atwĩra na twĩharĩrie tũmũnyitĩrĩre tũrute wĩra tũmũhe rũtha agethe gĩtĩ kĩa national na ithuĩ tũmũnyitĩrĩre gũkũ nĩ hega hau. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Aya twina kairĩtu gaka ngoja kidogo nitampatia ngoja kidogo twina kairĩtu gaka ka jensi na nĩ kawakiri. Harambe! Harambe! Andũ a Karatina nĩ inyuĩ. Nĩ inyuĩ maumĩra guo. Na muoyo na ndĩkĩrĩ wa Karatina. Kairĩtu kanyu wakiri wa Jesũ Wahome. Mama County wanyu wa 2027. Turaugire riterere jenzi tuko kadi. Nĩgetha tukamainokia twĩna kadi. Na andũ a Mathĩra nĩndĩmwendete mwanjiarire mũkĩnderera thoko ĩno na nĩ niĩ wakiri wanyu, wakiri wa Rigathĩ, wakiri wa jenzi, wakiri wa Nyĩrĩ na nĩndĩmwendete mũno. Harambe! Harambe! Aya twina Wagathigia haha. Wagathigia na njĩra arenda gĩtĩ kĩa MCA. Harambe! Harambe! Tuyaha nĩ ũndũ wa kũithia kura andũ moe na jenzi ciothe cioe na mwenye tuhe deputy president witũ nĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩkĩo gĩtĩ kĩa Mathĩra. Asanti. Aya twina kĩmwana gĩgwĩtwo Ghost. Oka. IDC cia uma na imwana tondu ni president wa huko Nyeri maranjira tubange muthenya umwe tuthie Huduma Center Nyeri. Yo iko sawa one last Your Excellency, kuna watu huku wanatusumbua na maneno ya sijui ya two term huku. Hapo tuliuawa, hakuna mtu aliongea. Kijana anaitwa Yusis akakatwa mguu, hakuongea. Wakakuja hapo wakatuchapa hapa soko. Tutawapea dawa. Tutawapea dawa. Oko na odorekaga watu tam. Wekiro kamonya. Tutam ikuwe kamonyaka hapa Mathĩra. Tutam. Just one time. Asanteni sana. Haya tuko na Gĩtuanja hapa. Anataka kiti ya seneta Gĩtuanja. Harambe. Gĩtagwo Duncan Gĩtuanja Kĩara. Ndĩrauga gĩtĩ gĩa seneta na ithuĩ tũrĩ jeshi ya Rigiji. Akenya na jeshi ya Rigiji. Na Rigiji ndagatishwo. Tũrarũgama nake 100%.
na Rigiji tuna majenzi wanajituma, wanachukua kura, na raundi ni kufinish kuma. Asante ni Senator Gitwanja. Thank you. Nitoki ndani ya doito. Lekenya ni one time. Lekenya ni adwa DCP. Lekenya ni andu marauga akunyanĩrio rũrĩrĩ mainũke. Thengio mũno andũ aitũ, Ngai witũ amũrathime na mwĩkega. Asante sana.